Inegene rĩa matinga ma kwenja barabara ĩno ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie itũra rĩa Muthaiga rĩhana ta mũgambo wa gũthuthĩra gĩkeno na mwĩhoko wa ũteithio ũrĩa aikari a gũkũ makoretwo metereire mũno. Tũrĩte twĩrĩtwo ũhoro wa barabara ĩno na nginya rĩmwe tũkarigwo kana nĩ ĩgagĩthondekwo, no rĩrĩa tuona mainjinia me barabara nĩ twakena nĩ tondũ tuona biũ biũ barabara nĩ tũgũthondekerwo barabara, nĩ tũkenete mũno mũno. Wazee wale walikuwa mbele yangu waliongea mambo ya hii barabara. Hii barabara application yake ya mbele ilikuwa karibu 2010 tuwekewe nini lami, ikasemekana hakuna kitu kama hicho. Nyuma tukasikia barabara si ya county, barabara ni ya serikali kuu. Tukakaa tukauliza, sasa tutaenda namna gani? Barabara ĩna ũraihu wa kilomita 2.2, ũguo nĩ kilomita 2.2, ĩrĩa yo tũrenda yoe kahinda karĩa kanini ta ũrĩa kũngĩhoteka nĩgetha ĩhingũre itũra rĩrĩ. Gũkorwo barabara ĩno ĩtathondeketwo to ũhoro wa mĩthiĩre kũraritũhagia, amu nĩ kũracangagĩra mathĩna mangĩ ta ũhagũku wa ũgitĩri. Kuma rĩrĩa twambirie gũkua, barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũthumbũra mũno mũno nĩ tondũ wa ndoro. Ũgakora atĩ watua gũkua customer no ũmũthiũrũrũkirie na gũkũ mwena wa rami, angĩkorwo rĩngĩ nĩ transport arathiĩ no kũmũthiũrũrũkia rĩu ningĩ taũni yothe ũmũthiũrũrũkĩrie na kũrĩa kĩanda. Rĩu barabara yani thabarĩ ĩyo ĩgakorwo ĩ ndaihu mũno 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 na ũkona tũrarĩhia customer goro mũno mũno. Nĩ barabara ĩkoretwo ĩkĩgia andũ a Muthaiga mũno, magatũrĩrĩra nĩ tondũ wa mathĩna marĩa makoretwo makĩona gũkũ. Area ya Muthaiga ndĩingĩrĩkaga rĩrĩa kwaura, na nĩ marĩtie na makauga ona nĩ metaga andũ a taxi makaremwo nĩ kũmakinyĩra. Tondũ rĩrĩa nginya kwagĩa na uhalifu, security before thirikari ĩkinyĩte, nĩ tũkoragwo twĩna challenge ĩmwe kana igĩrĩ. So rĩrĩa bara ĩno yarĩkia kwagĩra, nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũteithia mbere mwena wa security. Nginya ciana citũ iria ithomagĩra rĩngĩ macukuru nja ya Muthaiga makoretwo mena thĩna, rĩngĩ nginya ngari kũingĩra, ngari nĩ ikwamire, mbathi nĩ ikwamire, ona ciana nginya igacererwo nĩ cukuru, wakoraga rĩngĩ mbathi nĩ ikwamire nginya thaa 4 cia kĩroko. Wona yarĩka gwakwo, barabara ĩno ĩgũtuĩka gĩcunjĩ kĩa bata mĩhang'o-inĩ ya ũkui, amu no ĩrĩhũthĩkaga ta njĩra ya mũkĩra mĩthiĩre-inĩ ya barabara nene ya Nyĩrĩ na Nyuki nginyagia Mĩrũ. Nĩ hĩtũkĩri arĩa maumaga mwena wa Nyĩrĩ magĩthiĩ mwena wa Mĩrũ, hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ na rĩngĩ gũkoragwo kwĩna thĩna rĩngĩ na mũhatĩkano wa ngari Nanyuki, mũndũ no age gũikũrũka taũni ya Nanyuki, aingĩrĩre harĩa Gulf, oke ambranchĩre haha Muthaiga PCA, na nĩ egũikũrũka kumĩra oro harĩa borithi athiĩ mwena wa Mĩrũ kana Isiolo na Mandera na kũrĩa kũngĩ. Ũguni ũngĩ waki wa barabara ĩno ũkũrehe gũkũ nĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, na igũrũ rĩa ũguo thukuru wa mũthingi wa Muthaiga naguo ũteithĩke na gũthondekerwo kĩharo. Mawĩra marĩa magũkorwo makĩenderea, no tũhoe kũhetũkĩra obici ya mũheshimiwa, tondũ nĩ tũramenya nĩwe ũra control bara ĩno nginya ĩrĩke, yuthi arĩa magũkorwo magĩaka mambĩrĩrie gũkorwo maumĩte Muthaiga. A consider the young people, amahe the first priority ya wĩra ũyũ nĩgetha mateithĩke. Noguo mheshimiwa nĩ arĩtie na akaria na contractor na makaiguanĩra ndekuma na aruti a wĩra kuma na nja, ekũgeria aheane wĩra itũra rĩrĩ. Tabarĩra ĩno wona yakinyanĩra ningĩ nĩ ĩgũteithia hanene kũrurumũra gũkũra kwa itũra rĩrĩ rĩa Muthaiga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.